Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic ĩrĩa tũkoretwo nayo kiumia gĩkĩ, topic ya gĩthurano mũthenya wa Tuesday kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ ballot-inĩ na oro mũitũ nĩ agakorwo agĩthura andũ ngũrani ngũrani, nĩ ũgakorwo ũgĩthura MCA waku, nĩ ũgakorwo ũgĩthura women rep, nĩ ũgakorwo ũgĩthura kĩ MP waku, nĩ ũgakorwo ũgĩthura senator, nĩ ũgakorwo ũgĩthura governor na nĩ ũgakorwo ũgĩthura mũtongoria wa bũrũri. Tũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ rĩ, wendi wa Ngai ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ, kana wendi wa Ngai kũrĩ ithuĩ tũhana ta ciana ciake nĩ ũrĩkũ? Tũkoretwo tũkĩrora maandĩko ngũrani ngũrani, tũtikoretwo tũgĩkwĩra ũgathura ũũ no kaga gũthura ũũ, no nĩ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ marĩa Ngai angĩenda ũkorwo ũgĩthingata ona ũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ndũkana make decision ũcoke wĩkore wĩ nja ya wendi wa Ngai igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Nĩkĩo tũkoretwo tũkĩrora maũndũ macio. Wa mbere nĩ tuonete nĩ wendi wa Ngai tũkorwo tũkĩhoya na tũhoere bũrũri witũ, tũmathe thayũ wa bũrũri witũ na tũhoe Ngai angĩtuĩka wa kũgitĩra bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ ũgũtũra ona ateti nĩ magakinya handũ na mahĩtũke, nĩ tũthikĩte maigana ũna, no reke ngwĩre bũrũri ũyũ nĩ ũgũtũra kũrĩ ithuĩ ona kũrĩ ciana citũ na iria magoka thutha na arĩa magoka thutha wao. Ũguo twĩna responsibility ya kuhoera, kũmathĩra thayũ. Macio nĩ maũndũ marĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũkorwo tũgĩka. Twĩna responsibility ya gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai angĩenda. Ngai aratwĩra atĩa thĩinĩ wa inegene rĩrĩa rĩkoretwo kuo rĩa campaign. Ngai angĩrogoco irathira mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ Ngai akoretwo agĩtwĩra. Tondũ Ngai nĩ akoretwo akĩaria na agĩkwarĩria rĩ, arakwĩra atĩa. Nĩ wega ũkorwo ũgĩthikĩrĩria Ngai, na nĩ ndĩrera andũ angĩkorwo choice ĩrĩa ũkũmĩki gĩthurano gĩkĩ wĩna ma nĩ ũhoete no kamatha Ngai, no kaigua ũguo nĩguo akwĩra wĩke, ĩka ũguo wĩna confidence na ndũgetĩkĩre gũcenjio nĩ mũndũ, tondũ ciana cia Ngai ithiaga kũringana na ũrĩa iraigua Ngai wao akĩmera. Ũguo twĩna responsibility ya gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai angĩenda gũtwĩra. No ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩyo, na tũrenda tuone atĩ twĩna responsibility tũhana ta ciana cia Ngai gũthura atongoria ega. Twĩna responsibility ĩyo, na reke ngwĩre at any given time ũngĩnengerwo andũ erĩ no marore, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũhana ta mwĩtĩkia kana ta mũkristiano, ta mũndũ ũrũmagĩrĩra Ngai ũngĩrora nĩgetha ũmenye nũ wĩna roho wa Ngai na nũ ũtarĩ na roho wa Ngai. Onokorwo ti roho wa Ngai rĩ, nũ ũreka maũndũ marĩa maringanĩte na ũrĩa Ngai angĩenda na nũ ũtareka maũndũ macio. Tondũ ona Jesũ Kristo nĩ atwĩrire atĩ tũrĩmenyaga andũ, no twage kũmenya andũ tondũ Ngai akĩroraga ngoro no ithuĩ tũroraga na njai. No maandĩko magatwĩra atĩ nĩ tũrĩmenyaga andũ tũngĩrora matunda mao. Nĩ tũrĩroraga andũ na tũkona matunda mao mahana atĩa, mĩtugo yao ĩhana atĩa, maũndũ marĩa mareka rĩ mahana atĩa. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe tũngĩhũthĩra na nĩgetha tũmenye wendi wa Ngai kũrĩ ithuĩ tũhana ta ciana ciake ona tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Kũrĩ maandĩko mangenagia mũno ibuku rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, na nĩ ngerekano ĩheanĩtwo andũ moragire andũ fulani magĩcoka magĩetha ũmwe wao atuĩke mũthamaki, na kamwana gacio woragĩtwo nĩ gathire na gakĩmahe ngerekano ĩkoragwo ĩ njega mũno thĩinĩ wa maandĩko, ikĩmera ũhoro wa andũ wa mĩtĩ, atĩ mĩtĩ nĩ yathire gwetha mũthamaki, gĩthiĩ kwĩ mũthabibũ ũkĩmwĩra niĩ ndĩ busy mũno hena maũndũ ndĩreka, gĩthiĩ kwĩ mũkũyũ ũkĩra andũ acio aca ithuĩ twĩ busy mũno hena ũrĩa tũreka, magĩcoka magĩthiĩ kwĩ mũtĩ wa mĩigua. Nĩguo maandĩko maratwĩra mathire kwĩ mũtĩ wa mĩigua makĩgeria kwaria naguo makĩigua hatirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, kana mũtĩ wa mũigua ũkĩmwĩra itoki, angĩkorwo mwĩ serious nĩ mũrenda nduĩke mũthamaki wanyu ũkai muoye kĩruru rungu rwa mathangũ makwa. Na no akĩmenya mũtĩ wa mũigua ndũrĩ mathangũ. Mũtĩ ũcio wa mũigua nĩ mũtare. Gĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 9 kuma mweri wa 15 maandĩko marauga atĩrĩrĩ, naguo mũtare ũcio wa gĩthaka ũkĩra mĩtĩ ĩyo atĩrĩ, kũngĩkorwo ti itherũ nĩ mũkwenda kũnjitĩrĩria maguta nduĩke mũthamaki wanyu rĩ, gĩũkei mwĩhithe kĩruru-inĩ gĩakwa. No kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, mwaki ũrokiuma mũtare-inĩ wa gĩthaka ũcine mĩtarakwa ya Lebanoni. Ĩyo nĩ ngerekano tũhetwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ya andũ mathire kũmatha mũtare gwetha mũthamaki. No reke ngwĩre to them anyone could do.
kyo mathia kuri uyu magathie kuri uyu magicoka magithie ki magithie kwi muto wa muigua kana mutare na mutare ukimera that is okay riu na inyo gikorwo murenda atuike muthamaki reke ni kuri judgment ira ikamukora reke ndimwire aratakwo ati twina responsibility tuhana ta ciana cia Ngai tondu mamathaga Ngai na mahoyaga gwetha mundu uria ungikate kana gũthuura atongoria aria mari na maundu mega andu aria matari na ngumo ya ngumo njuru andu aria matari na ngumo ya indo manaia ikana maundu moru maneka twina responsibility ya gutwara ki ya gutwara andu acio mbere ya Ngai na Ngai ni atuhingurire murango tukahota kumenya atongoria turathura ri mahana atia na reke ngwire angikorwo we ngoro yaku ikumugwo ni kumake decision ni undu wa andu aria angi no du consider ukamenya track record ya mundu ihana atia mitugo ya mundu ihana atia ni ari horo wa gwitigira Ngai ni ari horo wa ku respect kirindi tondu reke ngwire angikorwo uguthura mundu ta respect utakoretwo ki respect andu ndugecirie ati mundu ucio ni agacenjia riria ukamuthura angikorwo enthi urenda guthura ono ngimurugamia kana mwite wina gathina ndangirugama reke ngwire in future mundu ucio na wamuhe power tikuga ati ni agaguteithia twina responsibility ya go choose godly leaders Wendi wa Ngai tugithie Gĩthuurano ni tuthuure andu mangimuteithia godly leaders andu mangimurehere ngumo na andu mangimurehere ugoci andu angihuthira ngoro ciao tia Firauni aria momagia ngoro Wendi wa Ngai ni tuthuure andu angihuthira na nigetha matuike kirathimo thiini wa bururi witu murata wakwa the final decision we ukameki no tukoretwo tukirora Wendi wa Ngai uhana atia tugithie guthura andu acio turathura ugithura governor waku ugithura MCA ugithura MP Wendi wa Ngai ni uriku thura mundu uyi muturira wake uhana atia muturira wake ni murungiriru muturira wake ni uteithagia Ngai ni mundu mumando ni mundu uteithagia Ngai thiini wa maundu maria akoretwo agika. Amen. Leke tuhoe na tuire Ngai atuonekanire na tutongorie ona tukimiki decision ino. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku na guturirikania ati ni wega twina responsibility tuhana ta ciana ciaku guthura atongoria ega tugithie Gĩthuurano-ini giki mwathani ni ingihoera ciana ciaku ati ungimateithia matikameki decision tondu andu aria angi ni marameki matikameki decision tondu ni mahingitwo maitho ni ihaki matikameki decision tondu ni maraigua ati uyu niwe andu aria angi marenda no mameki decision tondu ni marora mundu ucio ni mahoete na magakumatha na makamenya ati mundu uria marathura ni mundu ungiteithia itura riao ni mundu ungiteithia bururi ni mundu ungiteithia maundu mauthima na mbere ma bururi ru tuhete tuhe ugi no tuteithie kumenya ati ni desire yaku tuthure andu mangituteithia na andu mangikugoshithia thiini wa bururi uyu ni thengi ni undu wa gutwarithia tutongorie no korore hamwe na ithuĩ muthenya uyu wothe gwata weekend ino yoreke tuone hotani waku na tha ciaku iria hamwe na ithuĩ na maundu maria mothe tungika matuike ma gwitikirika maitho-ini maku tutongorie ona tugithie Gĩthuurano-ini ureke thayo waku Jesu uria utangimenya uria utariĩ wathe bururi witu ni turahoera thayo thiini wa bururi ati gutikagia na ngui gutikagia na uiti wa thakame gutikagia na uru tondu we niwe Ngai uria uroraga bururi witu no kagitira mihaka yothe ya bururi uyu ni turetikia ati matuko ma thayo mari mbere itu matire thutha witu na nituguthie na mbere kuona hotani na tha cia Ngai igiathana thiini wa bururi wa Kenya twaguteana twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya twitikia amen amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega ni ndacokia ngatho ni ndu wa kunyitanira hamwe nanie wega wa Ngai no tugi wa Ngai ikorire hamwe nawe na maundu maria mothe ungika matuika ma uhotani. Asante sana ni thengi muno ni undu wa kunyitanira nani.